Tabarĩra ya ũthundũri ũmũthĩ ngũceretie mwena wa Mairo ithathatũ nĩ Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru gũcemania na mũthuri ũthundũrĩte sauna ya kĩrĩu ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre kuo tũmenyane nake nĩgetha twĩre maingĩ makonainie na ũthondeki wa sauna ĩno ya kĩrĩu. Karibu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Kamoni Wambui, na gwitũ nĩ gũkũ Mairo ithathatũ. Tukoragwo oro haha kwetu na building yetagwo Ndumu Estate opposite. Very good. Hau nĩho tũrutagĩra wĩra. Asante sana. Rĩu kairĩtu tũingĩrĩte thĩinĩ wa mũbango wa ũmũthĩ wothe rĩ wĩgiĩ sauna na kĩrĩa kĩngĩ rĩ andũ no mende gũtaũkĩrwo sauna nĩ ndũ na njĩra hũthũ mũno tatarĩria mwĩroreri. Sauna nĩ kĩndũ kĩega mũno na nĩ kĩndũ kĩngĩkenererwo nĩ andũ, tondũ sauna nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ handũ andũ maingagĩra thĩinĩ magathigina mwĩrĩ wothe, na hĩndĩ ĩrĩa ũrathigina mwĩrĩ ũcio waku rĩ ũkaruta gĩko kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkũnyita mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ gũteithagĩrĩria mũno kũgitĩra mĩrimũ ĩyo gũka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu sauna ĩno yakwa rĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩkorwo ĩ tofauti mũno rĩ nĩ riko rĩrĩ ũrona, tondũ sauna iria ingĩ rĩ maita maingĩ ciakagwo na mahiga, na wona ciakwo na mahiga rĩ yahiũhio na mwaki rĩ ĩgacoka ĩgathitũrwo na maĩ nĩgetha ĩrute ũrugarĩ. No rĩu sauna ĩno itũ ũrĩa tũmĩakĩte ĩkoragwo atĩ nĩ gũtherũka ĩratherũka, na hĩndĩ ĩrĩa ĩratherũka ũguo rĩ nĩ tũkoragwo tũmĩkĩrĩte herbs, koguo rĩ na ĩkoragwo ĩna ũrugarĩ ũtarathira, ũrugarĩ ũtaranyihanyiha, ũrugarĩ wayo ndũthiaga igũrũ kana ũgacoka thĩ. Na ũrugarĩ wayo rĩ nĩ ũkoragwo na mixture thĩinĩ wayo, koguo rĩ mũndũ aingĩra kũu rĩ ndangĩrĩo nĩ mũtwe na ndũngĩgĩa na mathĩna o mothe, tondũ rĩera rĩrĩ rĩ thĩinĩ rĩ nĩ rĩbarancĩtwo ũrĩa rĩagĩrĩire. Right, rĩu nĩ twakia mwaki na mwaki nĩ makana maĩ nĩ manjia rĩu kũhiũha. Rĩu kuma haha tũrathiĩ kũ? Rĩu kuma haha tũcoka tũkaingĩra rĩu harĩa hetagwo resting place, handũ ha kũhurũka. Tũgathiĩ hau tũkanyua maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ Mr. Kamoni ingĩenda kũmenya nĩ mũndũ aingĩra sauna tũkũnina ndagĩka cigana nĩgetha rĩngĩ twambĩrĩrie gũthigina, kana mahinda nĩ marĩkũ makoragwo me recommended mũndũ aingĩra sauna aingĩre thĩinĩ wa kũringana na gĩkĩro kĩa ũrugarĩ wa gĩkuo? Recommended time ĩrĩa yagĩrĩire gũikara thĩinĩ wa sauna wagĩrĩirwo nĩ gũikara ndagĩka 45. No ndũngĩikara ndagĩka 45 sauna oro rĩmwe yothe. No mũndũ nĩ ikaraga, tarĩ mũndũ angĩũka mũgeni rĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara sauna ndagĩka 5, akauma akahurũka akanyua maĩ agacoka sauna. Na ũngĩigua mwĩrĩ waku nĩ ũragwĩtĩkĩria tondũ mwĩrĩ nĩ wĩraga mũndũ rĩ no ũikare ndagĩka 10 ũkauma ũgathiĩ ũkanyua maĩ ũgacoka warĩkia kũhurũka ũgacoka sauna rĩngĩ. Ũguo nĩ twĩkaga ũguo o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndagĩka 45 cirĩkinya. Ndagĩka 45 ciakinya rĩ rĩu ũgakiuga mũthenya ũcio nĩ wathira nĩ ngaroka rũciũ, tondũ nĩ kĩndũ gĩtatigithagĩrio, nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ mũndũ aiguaga akĩenda mahinda maingĩ. Na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũthondeka sauna ĩno ya mbaũ? Nĩkĩ kĩguonire, nĩ handũ wathomire, nĩ research wekire, kana nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gwaka ĩno? Nĩ thiĩte through sauna nyingĩ online. Ũngĩthiĩ kũndũ mabũrũri mangĩ nĩ ũkuona makaga sauna na mbaũ, na ũguo nĩ kuga atĩ mbaũ nĩ very important he sauna. Na also sauna nĩ very important gũkorwo wĩnayo, ona kũngĩhoteka rĩ korwo no kũhoteke o mũndũ ake o mũciĩ sauna rĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno. No gwaka na mbaũ rĩ nĩ gwĩka ndakĩkire research through gũthiĩ online, na ngĩona atĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno wakĩte na mbaũ. Ngĩmenya nĩ gĩkũrigĩrĩria ũrugarĩ, ngĩmenya nĩ gĩkũiga ũtheru, na ngĩmenya atĩ mbaũ ici ona rĩrĩa ũracigucia ũguo nĩ ũraigua nĩ kĩndũ kĩega, ona kwanunga rĩu nĩ ũraigua nĩ kĩndũ kĩega.
tondu ni rubao na ni habu. Ngwenda kumenya atiriri niki giatumire tondu andu aingĩ ngiaria no manjiraga atiriri ni ndambĩrĩirio ni tondu undu fulani wangorire. We niki giatumire wicirie ni thina wari naguo kana ni mundu wa gukuhĩrĩria wari na thina kana gwathire atĩ nĩgetha wicirie uhoro wa nyamu ĩno? Ni mwene nĩ ndarĩ na thĩna, nĩ ndarĩ na thĩna wa mũgongo na nĩ ndarĩ na thĩna wa gĩthũri na ndarĩ na thĩna wa pressure, ndarĩ na thĩna wa cukari. Maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũmwe warĩ mũrata wakwa anoticirie atĩ ndĩna thĩna biũ-rĩ, anjĩrire akĩnjĩra nĩngũgũtwara handũ. Niĩ na niĩ ngĩmwĩra rĩu-rĩ, niĩ ndirona ta ndĩrabatara gũthiĩ handũ-ĩ, tondũ rĩu-rĩ ĩno mĩĩrĩ nĩtwamenyerire. Akĩnjĩra aca nĩngũgũtwara handũ, ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ andwarire handũ hetagwo Kabarak, akĩndwara na hau ũguo kwĩ kũndũ gũkoragwo na sauna, na sauna icio ciokire mũno hĩndĩ ya corona, tondũ nĩguo andũ manjĩrĩrie ku experience na kũmenya atĩ sauna no ĩgũteithie ũhoro wa kwĩruta thĩinĩ wa mĩrimũ ya corona kĩ. Rĩu-rĩ twathiĩ-rĩ, rĩrĩa ndathire kũndũ kũu-rĩ, experience ĩrĩa ndagĩire mũthenya wa mbere-rĩ nĩ experience njega mũno, nginya ĩgĩtũma njigue ndĩrĩthiaga every weekend. Koguo rĩu ndathiaga o weekend nginya ngĩkinya handũ ngiuga rĩu-rĩ, iyo imeenda sana, nĩngũthondeka yakwa, niĩ nĩngũthondeka yakwa. Na ndanjĩrĩria gwĩciria gũthondeka yakwa-rĩ, nĩ ndarorire challenge iria cikoragwo gwĩ sauna, ngiuga ndikwenda thondeke o ta iria ingĩ ciĩna challenge maybe ya gũtinda ũgĩitĩrĩria maĩ na kĩ. Ngĩthundũra nyamũ ĩtarĩ na ĩtarĩ thĩinĩ wa system, ĩtarĩ kuo, ngĩthundũra kĩndũ kĩerũ. Na nyamũ ĩyo ndathondekire-rĩ, ĩgĩkorwo ĩ njega mũno. Koguo na andũ arĩa mokire, ona arĩa mena sauna icio ingĩ, nĩ mokaga makavisit gũkũ, makauga nĩ njega, makanjĩra nĩ njega. Nĩ tondũ wa mathaa-rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria-rĩ, economically nĩ tondũ ona ũgĩteithĩkaga no nginya ningĩ ũteithĩke kĩmũhuko. Andũ nĩ mara embrace, andũ nĩ maretĩkĩra gũka, na hihi ndiĩ kana nĩ wakagĩra andũ? Andũ nĩ maretĩkĩra mũno, ona ta rĩu thaa icio ũrona twĩ haha, kũrĩa mwena ũrĩa kwĩna andũ mekuo. Andũ nĩ maretĩkĩra mũno na nĩ marakenio mũno nĩ ũhoro wa sauna, tondũ sauna nĩ ĩra-save andũ kuma problems nyingĩ mũno, ũhoro wa mĩĩrĩ yao. Na niĩ mwenyewe ndĩ testimony, tondũ niĩ ndiahotaga gũthiĩ, ndingĩathire na magũrũ ũguo na ndĩrathiĩ, na thĩna wakwa wa gĩthũri nĩ wathirire, na thĩna ũrĩa ũngĩ rĩu ndarĩ naguo wa cukari na pressure nĩ ciacokire normal. Rĩu nĩ wakagĩra andũ? Nĩ tũrakĩra andũ sauna, na andũ nĩ makenetio mũno nĩ sauna iria tũraka, na andũ nĩ maragĩtũhe wĩra. Na ũrĩa ũngĩ wĩ hau-rĩ, onake maybe ũtamenyete na no ende mũkawa-inĩ wake, hihi gwake mũciĩ, kana o handũ ena biacara, no tũmakĩre biacara, no tũmakĩre sauna. Asante. Thank you so much. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩiguĩra mathaa makwa mathiĩte mũno, ndikuongerera ũndũ ũngĩ, ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, kana ũnjĩte Sauna 002. Nĩ ngatho mũno. Asante sana. Tũcoke kuo.